Theophilus TV, Murata wa Ngai. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Mona marumirirwo aria mari ngoro uthu makinegenia Musa Jehova maringie rũĩ magicoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba
Mwĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie na amwĩke maũndũ mega. Niĩ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, tondũ no tũkĩaragia audio-inĩ, message-inĩ cia WhatsApp, Ngai witũ no amenyereire ngoro yakwa na Ngai witũ no ahete thayũ na akahe gĩkeno. He mũtumia ũmwe ũhoire ngoro ya thayũ rũcinĩ, ndakena mũno, ndera Ngai nĩ thengio tondũ to ithuĩ tũngĩneana ndũmĩrĩri no ĩneanwo kũrĩ ithuĩ na nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha tũtwarane hamwe nawe. Reke tũkwĩhoke we nĩgetha Ngai kĩgogo rũgendo-inĩ rũrũ no rũhũthe mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi no kaiyũrwo nĩ ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Nĩtwahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũtherie na ũtwamũre na ũtũririkane nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogocwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo na araika matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Ndũcenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ, ndũragio irũngo nĩ mũndũ, ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene. Wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda, cikĩmera ũrĩa ũkwenda, ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku. Mahinda marĩa warĩ gũkũ mũhuro wa riũa, wainainagia athamaki ona ũkainainia nginya thabatũ iria andũ mehokete na iria megwatĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, mawatho ma ũndini marĩa megwatĩire nĩ mainainire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo nĩ waũinainirie, nĩ tondũ ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũkĩharagania meciria ma ũmũndũ, ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame, ũkĩharagania magongona mothe ma ndirahũgĩ, ũkĩharagania magongona mothe ma ũiti wa thakame, ũkĩambwo mũtharaba igũrũ arĩwe ũgĩtuĩka gatũrũme keriri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndakũnenehia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tabarĩra-inĩ ĩno, programu-inĩ ĩno. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere.
kigongona giki ni giaku mwathani ukanigetha thamake thiini wakio roho wohinga muthamaki wa thamaki roho wothe utumagwo ni mundu na mucukani niguo ndiraregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu wa kioneki giki ni wega ni tondu we ndwambagiriria wira kuhotoma ndwambagiriria wira kuhotwo wambagiriria wira kuruta no rikie kiambiriria kia wira mwega ni we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we muthabibu uria mwega niwe utigagirira muthabibu ni wa hando niwe utigagirira muthabibu ni wa mera niwe utigagirira muthabibu ni wa hihwo ndibei na niwe utigagirira thabibu na ndibei ni ciahuthirwo ni andu aria Ngai kigongona kia mawathiriirie makorwo makiria kuma muthabibu-ini ucio ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini we niwe muthamaki wa thamaki we niwe Ngai uria tukwenda muno we niwe Ngai uria tukuinamirira muno mahinda maya kuri no gwati na kuri na mutino we niwe mutheria wa riera riri we niwe tukwihokana niwe twetereire kuona we niwe Ngai uhotani witu riera riri turahuthira ni riaku tondu korwo ni ria andu tungianathimirwo no ni thengio muthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene riera ni thengio ni tondu we niwe ukuritheria we niwe ugutuma njitikirike riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame we niwe ukuhera biba riera-ini riri no ti mundu wina mwiri na thakame riera riri no rio rirahuthirwo ni ahoi mihianano riera riri no rio rirahuthirwo ni devil worshippers riera riri no rio rirahuthirwo ni gay na lesbianism riera riri no rio rirahuthirwo ni andu aria mainamagirira mihianano Ngai wakwa mwathani wakwa torio turaga muoyo ndaritheria na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngirihuthira kwaria kiugo giaku ngirihuthira kwaria nene waku ngirihuthira kwaria thamaki waku ngitikia hinya waku ni muingirira-ini riri no hotani waku ni muingirira-ini riri ndwaiguire kuhotanira ndungata na ngombo ya wira waku Danieli mahinda maria hingire kuria na kunyua thiku 21 ukimutumira muraika Mikaeli ukimwira ihoya riaku Danieli ni riigue o riria turirie maru na wenyihia uguo ihoya ria Danieli riiguirwo thiku ya mbere nacio daimono cia muthamaki wa Persia ni ciehariirie nigetha ciohe na ihotomia ihoya ria Danieli Ngai kigongona kia daimono ciothe cia riera-ini we utumaga muraika wa mbara riera-ini rekereria araika aku a mbara moke na mahurane na muthamaki mothe maria mari riera-ini moke mahurane na muthamaki mothe ma nduma moke mahurane na mahinya mothe ma mucukani daimono ciothe cia mbururukaga kuma marima nicio ndiracokia marima matari gituri nicio ndiracokia marima-ini ma nduma nicio ndiraharagania na ngokirira ni thengio ni tondu wa uguuri uria tuhete ni thengio ni tondu wa revelation iria uhete ritwa riaku rirotugira no nene waku Ngai kigongona kia matu-ini ugutura tene na tene guku muhuro ariwa na kuu matu-ini ni thengio ni tondu we niwe murui mbara njorua we niwe murui mbara woma ni ukuruwira eroreri aitu ni ukumaruwirira na ni ukumahotanira aria mari mabururi ma nanja aria mari bururi-ini witu wa Kenya ni ukuhotanira Ngai kigongona kia mandu aku ruthiriria wone bururi wi moko-ini maku ndauneana moko-ini maku mwathani ngihera mehia ma athamaki aitu ngihera mehia ma atongoria aitu ngihera mehia ma andu aku thiini wa bururi-ini wa Kenya ngikwira turirikane Ngai kigongona kia matu-ini rekereria hinya waku mwathani kuma giti-ini giaku gio thingu na gio theru na tondu wi Ngai uiguaga wi Ngai uhoyagwo na akaheana wi Ngai uthikagiriria andu ake hwai-ini wa muthenya wa umuthi ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa bururi uyu kiumbe Ngai wakwa mwathani wakwa we uikarire gite gio thingu na gio theru ndarugama mwanya-ini ni tondu wa andu aku aria mari bururi-ini wa Kenya ni kuri na ndumiriri nyingi tunyitite andu aingi ni maturuthiriirie muno andu aingi ni metereire kuigua kuma kuri ithuĩ no ni wega tondu na ithuĩ twetereire kuigua kuma kuri we Musa bataga kirima iguru kamuhe uhoro akaharurukiria uhoro ucio kuri ciana cia Isiraeli akorwo ni mbara agiraga kirima iguru gatagati-ini gake na Mũmisiri uguo niguo athiaga nage akorwo ni cia magira kirima iguru nigetha moriro moneke bururi wa Misiri uguo niguo athiaga na ageka ndetigagira muthamaki Firauni ndetigagira Mũmisiri uyu ndetigagira muhoi wa daimono uyu ndamwitigagira kwaringanaga na kiria wa munengerera kirima iguru ritwa riaku rirotugira we Jesu kigongona githeru ni wega na ithuĩ kiria ugutunengerera kirima iguru tutigwitigira a Misiri tutigwitigira ahoi mihianano kiria ugutwira tuge nikio
tukuga, kiria gutwira twaria nikio tukwaria, kiria gutwira tuohora nikio tukuohora, kiria gutwira twike niguo tugwika. Ni tondu riera riri moko-ini maku, ithuĩ twĩ moko-ini maku, ritwa rĩaku rĩrotugira muno. Ni wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ni wega ni tondu wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte, ni wega ni tondu wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ, ni wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama, na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani, ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ, ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku a bũrũri wa Kenya, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Eheria gũcaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya mũthamaki, eheria ruo rũrũ mwathani, nĩ tondũ marakara maku no maingĩ. Eheria ruo rũrũ Jehova, hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki-rĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ-rĩ. We Ngai mũthamaki wa thamaki, caĩra ciana cia ngenge, caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa, caĩra anake na airĩtu, harĩa matarĩ methahia na ũhoi wa mĩhianano, harĩa matarĩ methahia na andũ anja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ, ũtũririkane na ũtwĩke wega. Kona ciothe inya mwathani, kũrĩa itugĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya ikinyĩte, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, hotanĩra bũrũri ũyũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Harũrũka wĩke maũndũ ma kũgegania, garũra meciria ma andũ aku, garũra muonere wa andũ aku. Ũmenye nĩ ihinda mũthamaki rĩa gũthaithana na gũkwambararia mũno, na gũgũtĩĩa mũno na gũgũkumia, mamenye na mataũkwo, nĩgetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru, mone ũkĩruta wĩra waku na ũkĩhotana. Mikaya wa Imura nĩ kũirwo irirwo, no kiugo gĩake nĩkĩo kĩarĩ na ũhotani. Nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai anene, nĩ kũrĩ na anabii anene, nĩ kũrĩ arĩa marahoywo kĩrĩra, no Mikaya ndangĩoneka. No tondũ we wĩ Ngai, nĩwe ũĩ harĩa ũhithĩte Mikaya waku, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũgĩtũkorete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, harũrũkia hinya na ũhotani waku. We wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndarigicĩria bũrũri ũyũ wĩ wothe na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We gatũrũme karĩ riri, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe, we wambirwo gũkĩgĩa nduma, gũkĩgĩa gĩthingithia. Matioimire hau matetĩkĩtie, na makĩruta ũira na tũnua twao, makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai, rĩrĩa rĩkirie gũkua, rĩrĩa ũrĩkĩtie kũingĩrio kaburi-inĩ, rĩu nĩguo matumũrire tũnua twao. Ũguo tiga monire nduma-rĩ, tiga kwagĩire ithingithia-rĩ, matingĩonire na matingĩaiguire na matingĩaririe atĩ ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũndũ wa gũtũma andũ makũmenye, nĩ thengio nĩ tondũ thĩ ĩno yothe nĩ wĩkĩte ũndũ wa gũtũma athamaki makũinamĩrĩre, wa gũtũma moige wĩ Ngai. Ngari citũ tũcigĩte parking, manyũmba maitũ tũtiracera thĩinĩ wamo, mĩgũnda itũ ya ngano tũtiramĩcerera, mĩgũnda itũ ya mbembe tũtiramĩcerera, tũtiranĩtie macembe tũkamacokia mothe thito, cabi cia ngari tũkaiga, cabi cia manyũmba tũkaiga, nĩgetha tuone hinya na ũnene waku. Ndege cigĩtwo ma parking, we Ngai mũthamaki wa thamaki, thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai, thĩ yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai, thĩ ĩno yothe nĩ ĩmenyete wĩ Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa ũguũri ũrĩa ũtũhete, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaria kũrĩa warĩtie, nĩ ũnjarĩirie na ũhoro mũritũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkwĩra ũririkane andũ aku, ngĩthaithanĩrĩra andũ aku, ngĩkwĩra nĩ sori, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, tũkoina maathani maku 10, tũkagerera njĩra itangĩgũgocithia, tũgeka maũndũ marĩ magigi. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, tũkoina njĩra ciaku, tũgeka maũndũ ma mwĩtĩo, tũgeka
tugeka maundu ma kwigana tugeka maundu mari no hinga no ni tuherete maya mothe mwathani mihianano ya nambarara bururi uyu athamaki makionagira thakame ya na iteka ya ciana athamaki makionagira kwanagia na ikuo nyingi nginya cia mwaki wa maguta athamaki makionagira no matituirie kirira kuri athinjiri ngai yaku kuri arabi yaku ni thengio muthamaki wa thamaki hona riu ngoro ciao no nyumu tondu ni mari na hinya wa madagitari ni mari na uge wa madagitari ni mari na hinya no taoku ni kuri kuria gwethetwo wakoiga aria arwaru no gutire kuretho wakurugamia kigongona giaku ni ndagutia na ndakwenyihiria tondu ugutigirira kigongona giaku ni kiarugama ugutigirira wira waku ni warugama ni tuhangite na njira nyingi ni tuigite irio thito ni tuigite irio makumbi ni twihaire mwathani no riri ngai kigongona githeru gutire gindu muthamaki ethete kuria guguthio kuhoerwo kuria guguthio gwitanwo nigetha igongona rirutwo ria kwinyihiria ngai uyu ngai utacenjagia no tagarurukaga riu mari ona kahinya kanini riu mari ona kauge kanini no ni ngugutia ngai wa iguru tondu no kwirorera urerorera maprofesa mari wabici makiina uge wa muri we no gutheka uratheka we no gutheka uratheka ni ndagutia ngai wa iguru uge waku tutingĩũiganania na uge wa madagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa umenyo waku tutingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no nĩ ndakwĩnyihiria mũno ngĩmenya we nĩwe ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ nĩ thengio ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ thengio we ngai ũiyũirwo nĩ ũriri riri waku nĩguo ndetia hinya waku nĩguo ndetia na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa maragũraga mahinya marĩa mamakagia thamaki mahinya marĩa mamakagia andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki we ngai ũiyũirwo nĩ tha hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no rĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga na tondu ni uri hinya mwathani ndahoya roho wa ugi ndahoya roho wa tauku ndahoya roho wa umenyo na tondu ni uri tha muthamaki ika maundu manene twanarugama na bururi uyu tukona ukihotana twanaria maundu bururi uyu tukona makihinga wana tuguũrĩria maundu methiini magoka makahinga mwathani twiroreire na maitho maitu ni ngatho we ngai tondu na riu tuhithite ndundu ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania ũrerire arutwo aku nĩtumagarei nĩ tondũ Lazaro nĩ akomete toro no ngĩrĩrĩ ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa ũrakinyire itũũra rĩu arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ ũrakometwo nĩ mũrataguo no rĩrĩ ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrakorire gũgĩcakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo bũrũri ũyũ wĩna ruo no nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka na gũtirĩ ũgũkinya gwĩ ithe witũ atagereire harĩwe we muoyo wa gũtũũra we muoyo wa gũtũũra heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩtagwo iguano we Ngai ũheanaga riri we ũriũkanagia nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndakũnenehia mũno tondu ni ukuriukia kiria gikuite ni ukwarahura kiria gikomete gutiramakania kana ni kinungite wendo iguaga thithi na nduragio kiuria ni mundu haria maracakaya marithari maheo guorio na ni waririe kiugo kiritu ati githe ndikwirire witikie ati muru wa nyukwa ni ari ukira ringi githe ndikwirire witikie ati we niwe muoyo ati nie muoyo ngai kigongona kia matu-ini ni twetikia we niwe muoyo we niwe hotani we niwe kiugo kiama we niwe kiugo gĩotũrania twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũthingu nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũtheru we niwe muoyo we niwe kũriũka we niwe ũgitĩri no ũgitĩri waku nĩ mwega
ugiteri waku ni omenyereri waku ni mwega moko maku moe kuharagania ni moe gutira wega ni moe gutungumania ni moe gutira wega maya moko ni motwerireria gukorwo twi moko-ini maku moko matheru moko matari uhinga moko matahana mathamaki thi moko matahana mandu athi moko moe kubacirira moko moe kumenyerera rungu rwa ithagu riaku ri niho tuguikara muthamaki muthinjiri wa thinjiri munene wa nene tuhe roho wa ugi na utauku. Kinyarire koitare kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoya tana kurumana no kidiririra
Tũkinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka, ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga, Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega, gĩkinyanĩro wananjoya igũrũ, ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, gũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama wananjoya igũrũ, ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra, wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wagĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani? Niĩ naniĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na kũrĩa ndatinda kuma na thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ĩno yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. We nawe watinda atĩa? Mwathani akũrathime mũno na gwĩke wega, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, mabũrũri ma nanja ma state matiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. O harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, kana ũrĩ o harĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ, we nĩwe Ngai athurĩte, we nĩwe Ngai amũrĩte, na we nĩwe Ngai arenda ũigue mũgambo wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũũgĩ na gũtũhe ũmenyo. Na ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa ngoma thũku, ngoma o yothe thũku, na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo ngoma o yothe thũku. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai aratũmire tũhutahutie, nĩ tondũ tũrerirwo Babuloni nĩ rĩgũu na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ndaimono thũku. Gĩikaro kĩa ndaimono kĩmenyekaga atĩa? He hĩndĩ Paulo arĩirie kanitha wa Agalatia, na nĩ tũkũrora reference ĩyo, Agalatia 3, na mũngĩhumbũria mbere mũnjĩre harĩa ĩrĩ. Yes, nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo nĩ reference ĩngĩ. Agalatia iko andũ a Ngai mũtindirikanie. Kaita itekire atĩ onani kaita kũrire kama ĩno. Ũkahaha Agalatia nĩwe tũretha. Ĩgĩteku Agalatia nĩguo tũgwethete. Twĩna ndungata ici cia Ngai. Haleluya. Tacoka na haha thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 18 o kamũra-inĩ kau ga kerĩ. Tareke ngũcokerere. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono.
ndirenda turore gikaro kia daimono na tukirore thiini wa ibuku ria Agalatia 3 kwambĩrĩria kamũrainĩ ka mbere. Babuloni ĩno nĩ ĩrĩ kwĩrarĩrio na ĩkorwo nĩ igũrũ. Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩ igũrũ, na ndakurire Babuloni nĩ kuuga gũtũgĩrio, kĩndũ gĩothe gĩtũgĩrĩtio, na kĩndũ gĩothe kĩohaga andũ meciria magĩciria ũhoro wakĩo, kĩndũ gĩothe kĩnyitaga andũ mĩgwate na andũ magakorwo mareciria ũhoro wa kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Uguo Babuloni nĩ kĩndũ gĩothe gĩtũgĩru, na nĩrĩo rĩrerwo ariũ na arĩ ithe witũ atĩ itũũra rĩu nĩ igũrũ na rĩgatuĩka gĩikaro kĩa daimono. Tareke turore thĩinĩ wa Agalatia. Agalatia rĩu marĩa, Bwana asifiwe sana. Agalatia marĩa, Agalatia marĩ makanitha, arĩ kanitha ũmwe wa ũrĩa Paulo atungataga. Tacoka thĩinĩ wa Agalatia 1 tuthome kamũrainĩ kemwe nĩgetha ũnyite Agalatia nĩkĩ, nĩgetha muone Babuloni kũrĩa gwĩrĩire. Nĩ niĩ Paulo mũtũmwo, na rĩrĩ ndirĩ mũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ andũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Kana na njĩra ya mũndũ, tiga gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Jesu Kristo ona Ngai ithe witũ, ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ waigua? Tathikĩrĩria ũigue laini ya kerĩ na ciandĩkwo ciothe ũguo ndĩrathoma. Niĩ rĩ, ona ariũ a ithe witũ othe arĩa tũrĩ nao nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Nĩ ithuĩ twamũtũmĩra marũa maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marũa maroiga atĩa? Marũa nĩ njũĩ mwana andĩkanĩra, na nĩ njũĩ mwana ekora rĩrĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo mũkĩandĩkanĩra tũmarũa, na hau nĩ mũkũndeithia ariũ na arĩ ithe witũ matũ boyfriend na tũ girlfriend. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩandĩka kĩrĩa ndiramenya nĩkĩ, na mũgacoka mũgakorwo nĩ mwandĩkanĩra marũa. Thengiũ nĩ mũkũnjĩrĩte kũrĩa ĩrĩ 1324 Joglaha Island. God bless you. Nĩ mwana andĩkanĩra tũmarũa, na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dearest karĩ rĩoimaga kũ. Dearest karĩ Sara Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wagweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dearest karĩ Njoki Rahab. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ. Wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga. Igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa. Macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu. Mũtikanjĩre mũtigereire hau, nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau. Ndona kĩbafu ndĩkarehe thĩna. Mwathani arogocwo internet ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa, na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa. Na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ, na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra. Tuta rĩu maũndũ mahũthire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gagĩthiĩ wakĩandĩkĩra, reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Kũrĩ Njoki Rahab, nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio, na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ, igua ũhoro wakwa. Marũa macio toinyuĩ mwakĩandĩkaga. Ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ. Tathikĩrĩria laini ya gatatũ. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha eke atĩa? Atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ.
uguo ni kuri maundu maria moru ma mahinda maya turi o ta uria Ngai owe ithe witu endete nake arokumagio nginya tene na tene. Tatiga guthoma hau kienda tondu wathoma hau kienda nitugute laini na nitugute kiria no tareke tuthii mugendi wa gatandatu ni kugega ndiragega ni undu wa uria muratigana narua. Bwana asifiwe sana. Ndiregwa ndio Galatia 1 ndio Galatia 1 jokire Galatia 1 ndio kana ndo manyita. Bwana asifiwe sana. De Galatia 1 murogia na wega wa Ngai ona thayu ciumite kuri Ngai ithe witu ona mwathani witu Jesu Kristo uria werutire ni undu wa mehia maitu nigetha atuhonokie hari maundu maria moru ma mahinda maya turi. Mwathani arogocwo o ta uria Ngai owe ithe witu endete. Tathikiriria laini ya 5 nake arokumagio nginya tene na tene. Amen. Ndoiga atiriri thome mugendi wa gatandatu no ndikwenda gukiria hau tondu hena urutani waho urio thiini wa reference ino wa thiini wa ibuku riri turi ria kuguririo na nitugucoka ho hindi yaho no nitukuhitukia mugendi wa gatandatu. Ni kugega ndiragega ni undu wa uria muratigana narua uguo na uria wa mwitire ni undu wa wega wa Kristo mukagaruruka uhoro mwega. Mukagaruruka uhoro mwega wa muthemba ungi. Ndehera hau riu twi thiini wa Agalatia 3. Ngwenda gukuonia Agalatia yumite ha na ngwenda gukwira uria Agalatia iroiga githe ndwakinyita muri na mworo wa ithe witu na Ngai witu amurathime. Riu thiini wa ibuku ria Agalatia 3 ri ni waigua uria ibuku ria Agalatia ria mberirio. Ni waigua uria Paulo andika marua thiini wa kanitha uyu wa Galatia ati ndamwandikira marua maya murogia na thayu murogia na wega wa Ngai no ni kusaya ni undu uria muratigana narua ni kusaya ni tondu uria muroima wega-ini wa Ngai narua. Paulo ndamatigitheirie Paulo ndatigitheirie kanitha wa Galatia tondu wari kanitha umwe wa maria mari manene wari kanitha umwe wa maria mabararikio iguru muno na monekaga matarie ta Babuloni monekaga matarie ta kindu gitugiru monekaga matarie ta kindu kina hinya. Bwana asifiwe sana. Monekaga mahana Theophilus uguo yonekaga. Theophilus ni itura itugiru ni itura riguru muno no ni kuri na njuhiga ciendaga kubacania itura riri Babuloni ino uingire laini ya 6 muranyitana ndagika nyinyi mugatigana ndagika nyinyi muratwikana onarua. Haha naho thiini wa Agalatia 3 mandiko makoiga atiriri inyui Agalatia aya aritu kai murogetwo no onye muonithirio wega wa Jesu Kristo emwambe muti iguru. Gwenda mumenyithie andu aya undu uyu umwe mumenyithie undu uyu umwe ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Iwe Mugalatia uyu ri iwe Mutheophilo uyu ri waiguire uhoro ugitikia ukiheo roho mutheru kana ni atia wekire nigetha uheo roho mutheru wa Ngai ri roho wa gukurana wega na uru ri roho wa gukurana ugeikio irima no ugeikio dustbin ni ri roho ucio waheirwo atia. Roho ria winaguo ni wa muthemba uriku we Babuloni uyu roho ria winaguo ni uriku we Theophilus uyu. Mwathani arogocwo we Theophilus uyu muritu we Mugalatia uyu muritu we Babuloni uyu muritu kai murogetwo no. Riri ni itura itugiru ria Galatia uyu ni kanitha mutheru muno na kanitha munene muno wa Galatia. Paulo akiuruthiriria akiigua kieha akimenya ni kuandikira marua no githoma marua maya ma Galatia niko makongimaka
tondu kanitha uyu wari tofauti na makanitha maria mangi. Ni hari kanitha wa Korintho, ni hari kanitha wa Makedonia, na ni hari kanitha wa Galatia, na kanitha wa Efeso uria Johana mwendwa akwiriire na niguo rugamire wi wa mwisho kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Na gikwira kuu thiini wa Efeso akwiria kiraga andu endanai andu a Ngai tondu wendo ni wagite. Kiria kiari kuo Efeso ni njambanio na ruthuro na rumena, na thuri aria mamurutite makamutwara kuria githima-ini kia Patimo, othe mari kigongona-ini kiu kia Efeso. Anyitirirwo rugamite kigongona-ini muthuri mukuru aririe o uhoro wa wendo, akiaria uhoro wa wendani, tondu wendo ndwigunaga guo mwene. Niguo turariirio ni kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambiriria mwe nginya kurikia. Mwathani arogocwo. Babuloni ni itura itugiru, no rituikite gitumiro kia Ngai muno. Magongona maria marathondekwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Mauga maria maretanirwo Babuloni ni gitumiro kia Ngai muno. Ni igou Babuloni ni igou. Na gwiraga tiga tukoragwo tuthomete nawe ibuku tukamenya tukinyitie hana kungituikaga ni ndema no bishopu enacio ni uiru utuikaga ni uiru no ti uiru. Haleluya. Mundu uria wina matu ma kuigua ni akiigwe uria roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kuguririo iyo 18 tucoke hanini no tutikahumbire Agalatia. Nake akianirira na mugambo wa hinya muno akiuga atiri ni igũuni Babuloni itura riria inene ri ni igũu rigagituika giikaro kia Ngai muno. Inyuĩ Agalatia aya aritu mutuite kigongona kia Galatia gitumiro kia Ngai muno. Mutuite kigongona gia Theophilus gia kurutagirwo magongona ma nduriri. Mutirakurana andu aitu magongona ma nduriri na magongona ma kiroho. Kai murogetwo no. Mutirakurana magongona ma dunia na magongona ma kanitha. Kai murogetwo no. Kagikaro giki gitugiru gitari kiamure. Tari gia kurirwo nyama cia mithemba yothe. Tari gia kunyuirwo ndibei ya mithemba yothe. Githi uyu ti Ngai uria wari na Belisazaru akiandika ruthingo-ini menemene tekero ufasini uthamaki ni weka atia ni wathira. Ni ndaikarite o hange mwiro tungata ni wacenjia na mumenyerere muno utungata ni wacenjia ni wacenjia. Bwana asifiwe. Iguru ria njiro tungata ni wacenjia ni maita maya mele. Bwana asifiwe sana. Atiriri inyuĩ Agalatia aya aritu kai murogetwo nu o inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe muti iguru. Gwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia. Roho ria winaguo ni wa gwathwo kana urutite kiugo-ini kia Ngai no kawitikia. Jesu itu erirwo arutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Akira afarisai na andiki marua ari na rithe witu ona kungituika nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri kai ariu anyu masingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Umuthi hori guthimo ni muthuri umwaririte muno. Ajira bishop Ngai akurathime. Kana gakwa ni kaiguire. Kana gakwa ni kahotire kwaria tari muri ucio. Mwathani arogocwo. Twethaga mbeca cia gutwara kana thibitari ni wa speech na ni wa kwaga kuigua. Na ciari akijira ciari mbeca nyingi muno. Ciari ngiri 45.
agiuka akaite kimuria kiri 45 nyingi hari Ngai uria twitikitie ni tukumenya uria tugwika no mwana ucio ndari operation egwikwo mwana ucio ndari handu ekuhutio lehe biza yake kigirira biza guoko mwana ucio ni muhonu ekujira wa muthire form 1 na te athire thukuru kumutwarira tunyamo twa mato akirwo ni mwalimu ihe guku gutire mwana utaiguaga to twahoirie kaiti guku gutire mwana gitaigua ni uri kuruiga agita muiritu ngania oka ithe ambiriirie kurira Bwana asifiwe sana inyuwe mwambiriirio na roho no murorete kurigia na mwiri kigongona kia Ngai tigitumiro kia magongona matoikaine kigongona kia Ngai tikia maruga ma kuinirwo nyimbo iria itagiriire uigue no nyite na tondu tukenagio ni kiro ta nyoni ni thina wako gutira makania maundu maria ukubandikwo gutira makania maundu maria ingibandikwo nigetha gerie gutigithukanio nani gerie gutigithukanio nawe no Babuloni ni kindu gitugiru Babuloni ni kindu gitugiru Babuloni ni kindu gitugiru Agalatia ni kanitha mutugiru Paulo akiuruthiririo guo ona geria kumahe advice aria mari rungu rwake matiaiguaga ongena akimaruma hari bara ni bara yari bara ndito muno Bwana asifiwe sana ni roho wari moru muno ati mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathanene wathoi mwathani rogoco kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia we roho ria winaguo ni wa wathoi ni wa gwitigira mundu kana ni kuigua kiugo giki na kuwitikia mwathani Ngai witu arotuiguirira tha riu ni ihinda riaku umenye wenda gukenia mundu wenda gukenia Ngai kenia Ngai tathikiriria uigue githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho kai riu mukurigiriria na mwiri kigongona kiamurirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka Babuloni ya murirwo Ngai uyu kuma kiambiriria ni gikugaruruka ni ndingigarura kigongona kia Ngai uria ndoigire ni haria ndoigire ni sanisha ndoiga ndigwitikiria maruga matagiriire ndigwitikiria na haya ndo akinya gokoiga for your own risk Bwana asifiwe sana ndoiga ndigwitikiria magongona ma pre-wedding ndigwitikiria ndoiga ndigwitikiria magongona ati nigetha ngeni andu nie ndire haha ngukenia ona mungithie inyuothe kwi Ngai uria witanaga nie ti nijokanagiriria andu ni Ngai nie ti nijiraga ndokai muingira kanitha uyu ni Ngai witanaga ni Ngai ukuheaga andu a gutungata na ithuĩ tutige guikara turia litu Agalatia aya Bwana asifiwe sana Jesu nero rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli onero ni arananiria na mutumia mu maraya matiatigirwo uthamaki-ini wa Jesu Kristo mari ya mbere kuoya maguta na kuhaka mwathani mari ya mbere gwitwo kuria githima-ini gia Samaria na kwaje mu maraya ari na rugano ucio mu Samaria we okire munene gukira ithe witu Jakubu uria watuheire githima giki mutumia ungiramenya no urakuhoya mai ma kunywa ukimuhe atari na rugano tondu uyu ni wakuhe mai uturi onyotokete tene na tene ai haya thuri na wa thiku ici ukire munene gukira ithe witu Jakubu akimuria ni uri muthuri ndiwita muthuri gu asadire ni woiga wega fata ni kwaria ma ni woiga wega tondu na ria wina watano tiaku ukani muone mundu uranjira maundu maria mothe ndoire njikaga
Uhonokio gakinyirira mundu uramakio niki. Bwana asifiwe sana. No tiga guikara we muritu Mugalatio uyu, tiga guikara we muritu mu Babuloni uyu, tiga kureka kigongona kia Ngai gituike gitumiro kia daimono. Na reke ngwire muhandire wa kigongona ni nditamainaga muno, na mwambiriria wa wira wothe ni nditamainaga muno. Nigwiciritie uhoro wa Babuloni, no ririkane Babuloni kwari muthamaki wari kuo utendaga itheru, watahaga agataha nginya andu a Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, watahaga agataha andu a Ngai. Na maturire ku Babuloni ino miaka 40 urathini wa Jeremia, na hakoimira mundu ungi na ni murata wanyu, ni njui ni mumwendete mundu ucio, akireterirwo ni Godchild ati arengeire andu a Babuloni miaka 68 wakapewa discount. Kaundu kau kangenirie muno, ndiamenyete ni discount maheirwo, makirwo ai miaka iri ni mukuohorwo. Kiu nikio kihunjio kiria murenda gia kumuhuthiria wira, na no nginya muriithi ambe aguthwo mutwe nigetha ng'ondu ihurunjuke. Thiku ici tutiguthagwo mitwe na maundu mangi, tuguthagwo mitwe na inyuĩ atumia aya, tuguthagwo mitwe na iritu anyu, tuguthagwo mitwe na atumia ene. Ugai ameni. Wi mutumia mutungatiri guthagwo mitwe na anake, uguthagwo mitwe na arume, nduri kindu kingi ungigothwo nakio. Bwana asifiwe sana. Ici tundu turia tumakagia githire wa nding'uri, tuci tundu turia tonyinainagia. Ii yako ikoragwo ari na sa yako ikoragwo ari sa. Babuloni ni itura itugiru, Babuloni ni itura rina hinya, no ni igu. Ukunyitirira Babuloni ikiruga maruga maria matagirire, ukurugamirira Babuloni ikiingira magongona-ini maria matagirire. Tajira atiriri, waheirwo roho na undu wa maundu maria maathane ni watho, kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia, ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gukorwo ngiariria Theophilus, tondu kuu niku itangihurwo muno. Tuika datu kurumio numagio we ndui we nikiro na gihutia Theophilus. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Mwathani arogocwo. Tusokere hau. Anga mwana nyamario na maundu maingi uu. Hallelujah. Anga ni mukunyamario na maundu maingi uu. Anga ni muguthumbũrwo ni maundu maingi uu. We Mugalatio uyu ni thina wako. Ndikwenda urite ira turerirwo tutige wana ni Akorinitho, na korota ni kiundu kiroimire hatari maandiko ingihuritwo ngaroro na hamwe. Bishop Thikuici ni araruma riu ningi haha ni twerwo githe mukire aritu kana yaku iroiga atia, cianyu iroiga atia. Mwathani arogocwo andu a Ngai. Ta njira yaku iroiga atia, ndigakorwo ni yaku iroiga uria ndirenda. Githe mukiri aritu uhoro uria mwambiriirie muri na roho, kai riu mukurigiriria na mwiri. Ira muratungataga atia? Muthenya ucio ngiri muratungataga atia? Rucio ri mubangite gutungata atia?
nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Mwathani arogocwo. Anga mwana nyamario na maũndũ maingĩ ũũ o tũhũ, kũngĩgĩkorwo ti igũrũ no tũhũ, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Nĩgetha andũ mahonio na nĩgetha andũ mohorwo rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no ahonanie. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no atũigue. Tarĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magirĩtio gũkaga monthly prayers. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makanĩtio. Na nĩ thĩna waku. We ũraigua nĩ kũnyiha. Ũraigua nĩ kũnyiha. As long as nĩ ndahingũra mũrango na Ngai oke, ndĩrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrabatara mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩrabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩkanio gũka kĩgoco, tiwe ũroka kũgocwo, nĩ Ngai ũrathi kũgocwo. Kaĩ wĩ mũritũ Mũgalatia ũyũ. Kaĩ wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mwĩna haroi. Tathikĩrĩria laini ya kaigana. Tũcokere laini ya 4 na ya 5. Anga mwana nyamario na maũndũ maingĩ ũũ o tũhũ, kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Tathikĩrĩria ũigue. O ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ arĩ mũthingu, tarĩ ũthingu enaguo, agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai. Agĩtĩkia Ngai na haha onyite, o ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Wĩtĩkio na ũthingu nĩkĩ kĩnene? Ũguo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe wa muoyo, agĩtuĩrwo te mũthingu. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie, agĩtuĩrwo te mũthingu. Ũnyite mũno that statement. Wĩtĩkio nĩ ũratũma irĩma ithame. Wĩtĩkio nĩ ũratũma mĩrimũ ĩthire. Wĩtĩkio nĩ ũratũma andũ mohorwo. Wĩtĩkio nĩ ũratũma wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na rĩu tigũthaitha mũndũ. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire mũthamaki ũmwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati, agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Ndũmĩrĩri yakinyire, mũndũ wa Ngai agĩtigwo agĩkua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri nĩ yakinyire. No ithuĩ tondũ nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, nĩ ndũmĩrĩri ikinye na tũikare na tũkinyie ngenenge. Kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe, ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia. Mwathani arogocwo. Ũhoro nĩ ũkũũkinyia, uge Babuloni nĩ igũu. Rĩakorwo nĩ igũu, uge nĩ igũu. Tigai gwĩtigĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tigai gwĩtigĩra tĩ ndũkae kũmena. Andũ aingĩ nĩ kwenda mendete kwendwo. Ũngĩthekagĩrĩrwo na haha thutha rĩ, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũtoranĩrie.
Babuloni nĩ igũ rĩgatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Igongona ciothe nĩ ngarũrũku igatuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩkuo thoko irekĩrwo, igongona marĩa mekagĩrwo na gũkũ nja nenda mathia marekĩrwo, tondũ nĩ mwagĩte mũrũgamo mũrĩ ta arĩithi. Okorwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ, kĩgongona gĩa Theophilus ndĩkĩamũrĩire Ngai ũyũ. Na he kilipu ĩyo ti gĩkĩ kĩamũrĩrwo Ngai ũyũ. Gũtirĩ maruga mangĩ kana magongona mangĩ magekĩrwo igongona rĩrĩ, na kũngĩgekĩrwo andũ manyitwo nĩ irumi, to mũtirĩ na kĩrathimo gĩakwa. Na ngĩkorwo ninyi mũrathimanaga mũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaracenjia. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaragarũrũka. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtarokĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ithuĩ tũtitwaraga cimba kanitha-inĩ, na gũtigatwarwo ndĩ muoyo, no ingĩgathenga mwende gũtukania nĩ hanyu. Mĩthingi nĩ ĩkamwĩraga ũrĩa guka ahandĩte gĩkĩ kĩgongona tiguo tũreka. Mĩthingi nĩ ĩkaragĩrĩria wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ kĩimba ngatonyia kanitha, ona gĩakwa gĩtigatonyio kanitha. Nĩgĩtwarwo irima-inĩ gĩgathikwo nĩ tigai na maũndũ maingĩ, na gĩthikwo wega tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũherethu atĩ mũndũ angĩkua na age gũthikwo wega atariĩ ta kĩhuno. Ũguo nĩ wega gũthikwo wega. Wĩ mũrĩithi nĩ ũbatiĩ gũthikwo wega na ũitĩrĩrio maguta manungi wega. No ndũnerwo twarwo kanitha. Jesũ arutirwo mũtharaba-inĩ atwarĩtwo mungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. No kũingĩria kĩimba kanitha, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa nderire Ngai andeithie ndikanaingĩrie kĩimba kanitha kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ magongona marĩa nderire Ngai maya ndikarutĩra kĩgongona-inĩ. Ũngĩkanjĩhokera kĩgongona ndigakĩgarũra gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ndigakĩgarũra. Ndĩ mũthingu kana itarĩ mũthingu, ndĩ mwaganu kana itarĩ mwaganu, ndĩ mwega kana itarĩ mwega, itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua rĩa Ngai nĩ rĩa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe nĩ magarũrũkĩte, tondũ Babuloni nĩ igũu. Tondũ Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Ĩkatigwo maandĩko maroiga, nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia ritu. O ũrĩa mwerwo nĩ arĩithi mũgetĩkia, o ũrĩa mwerwo nĩ inyuĩ pastor mũgetĩkia, tiga gwĩtĩkia pastor ta Ngai, ti Ngai. Tiga gwĩtĩkia archbishop ta Ngai, niĩ ndirĩ Ngai. Ĩtĩkia kiugo gĩkĩ, gĩkĩ nĩkĩo gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gũthikĩrĩria. Ndiramwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa mahoya no hiũhĩte mũno tengerete mũno, nĩgetha Ngai akũhe discerning spirit, atĩ ona mũndũ arũgama kĩng'ang'a-inĩ kũhunjia nja kĩharo akĩhoya ũkamenya ũcio nĩ roho ũrĩkũ ũrahoya. Mũrahenirio nĩ roho wa ũhonokio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ magĩtua nĩ ahonoku, mũraikĩrio ũhonokio kura. Nĩ inyuĩ mũkĩonete ũrĩa muonete, niĩ ndirarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nderire Ngai anjohere, nĩ ndahoire mũhera mũnene mũno, na ndaherire mũhera wa thĩ yothe, wa bũrũri wothe, nĩ ingĩanĩrĩire. Na tondũ nĩ mũnabii mũcerere, Ngai ũndekere. Tondũ harĩa ndarĩtie nuthu, Ngai ũndekere. No nĩ ndoigĩte ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu. Tigai kuga muohorerwo Barnaba no ndiagĩkĩririe hau. Bwana asifiwe sana.
mandiko makoiga atiriri thiini wa kamaraini ga gatandatũ ka mũgwanja nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu nĩ waigua andũ arĩa metĩkagia Ngai na ma nĩo ciana cia Iburahĩmu tarĩu ira Ngai aranĩkĩire kĩama kĩnene mũno harĩ ũndũ ndĩretagĩrĩra na andũ acio mũndũ ũcio mũno haha mĩtambo we wahũthĩrwo nĩ Ngai gwĩka ũndũ mũnene mũno na reke ngwĩre Ngai nĩ atũmanaga niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũndũmanagĩra njĩtĩkĩtie Ngai ũnjiguaga njĩtĩkĩtie Ngai njĩraga eheria mũrimũ ũyũ akeheria he mũthuri ũmwe ũrandirikanirie anjĩra bishop na nĩ mokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ nĩ mokĩte megakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ nĩ ndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ tondũ twĩrirwo mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ niĩ ndĩ wĩra wa moko maku mbura nĩ yaku ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre ndũgatũnine na maĩ maya ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno Ngai arotũruta kũhoya Ngai arotũruta kwaragia nake Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana wĩtĩkio wa Iburahĩmu watũmire atuo te mũthingu wĩtĩkio wa ithe witũ Iburahĩmu reke ngũcokerere kamũraini ka mũgwanja nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu no ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari nĩ ũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari na Sara ngo nĩacokire akĩhikia mũtumia ũngĩ no Hagari Sara ndakuĩte aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo Ngai agatigwo arĩ Ngai Bwana asifiwe sana no tondũ nĩ etĩkĩtie ithe wa muoyo tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu njikane wanyita ũguo Babuloni ĩkĩgũa ĩgũaga kahora kahora ĩgũaga kahora kahora tarĩu tareke ndĩmwĩre tarĩu ndĩna gacuĩrĩ nĩ ndĩkarekereirie hanini nĩ mbeca itarĩ cia kwenjwo ndona nĩ ngũthiĩ kwenjwo mwathani arogocwo Gertrude Priscilla mwathani agocwo aya Wanjoya wakwa ndiũĩ kũrĩa nake athire nĩ andete mũno ngwĩciria Ngai witũ akũrathime Josephine Wanjoya ta ingĩthiĩ ndĩmumĩrĩre haha atĩ nyuma kwenjwo na kati ũkĩte ũguo nyenjetwo mũhũkũ na ĩngĩ ũguo na ngenjwo kipara haha ũguo na kati ũguo ĩka design tenjagwo kũrigwo ũyũ nĩ kwambia kũgwa kana nĩ kũrũgama bishop wĩ maũndũ kwaje inyuĩ mũtingĩnjiga to mũtinjigaga na mũngĩamba gũthekera na hau thutha wa kĩrĩa wa mũrango na nĩ ndĩcenjia kaũndũ tarĩu rũciũ no thiĩ ngenjwo Gertrude Priscilla ngĩhe mbeca cia kwenjwo mena Godchild thiĩ rũciũ nyenjwo haha gacuĩrĩ gatigwo njoke na thuti na tai mwathani arogocwo no mũkuona there is something wrong ũguo tiguo tũĩ bishop witũ tarĩu message iria nyitĩte harĩa bishop thiĩ wenjwo na nĩ taimu manjagĩte ũira wa ma
Bwana asifiwe sana. Igithirikĩnjwo kanitha-inĩ rĩ, kana nyenjwo mũhũkũ-rĩ, kũguo ihinyio biũ, tiguo njuĩrĩ haha. Ai, nĩ ũkuona ũyũ mũthuri nĩ ambĩrĩria kũgwa. Babuloni nĩ ambĩrĩria kũgwa. Yambagĩrĩria kũgwa na thamaki arĩo. Babuloni yambĩrĩirie kũgwa na mũthamaki warĩo. Mwathani arogocwo. Rĩgĩtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Onawe tarĩu reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka white atĩ nĩ babucha na gatumbo kat na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo haha ũguo agekĩrwo kabini keho ihũkani tũngĩamba gũtheka thĩ reke ikare thĩ ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai tuĩka marũa mega megũthomeka tiga gũtukana nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti worimu nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgwa ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire ĩgũaga na kiugo Ngai ũyũ arondeithie ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ niĩ ndikahĩtithia mũndũ Mwathani arogocwo Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigua ũrĩa roho arera makanitha Bwana asifiwe sana na to mũtiĩrĩkaga nĩ kũrora ta kĩgi mũtihutĩkaga nĩ ũrũrũ mũgambo wĩ rĩera-inĩ wakwenda kũwĩyoera wĩyoere wakwenda gwĩtahĩra etahĩre wakwenda gwĩkuĩra ekuĩre no menya Babuloni yambagĩrĩria kũgwa na kiugo kĩmwe yambagĩrĩria kũgwa na ikinya rĩmwe Mwathani arogocwo mũno na Babuloni ti njathĩki Babuloni ti njathĩki Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Babuloni ndĩathĩkagĩra mũgambo wa Ngai ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ ona ũ tondũ Babuloni nĩ itũra rĩa ndagwĩtũria tondũ nĩrĩũĩ nĩ itũgĩru ariũ na arĩa ithe witũ kĩrai tareke ngũthomere laini ya kanana tondũ ndĩrenda tũcoke na hau ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku atĩ nĩ maandĩko ma Ngai mahunjĩirie Iburahĩmu o mbere ndiũĩ kana hau harĩ ũndũ wanyita na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kwao kwa Iburahĩmu maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro mwega o mbere makiuga atĩrĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ndiũĩ kana harĩ ũndũ wanyita ũhoro-inĩ ũcio tũraria atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Iburahĩmu ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku mũndũ ũyũ nĩ atiĩkĩte nĩ kũigua iguĩte kiugo gĩkĩ twathoma haha kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia Iburahĩmu akĩigua ũhoro na akĩwĩtĩkia atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ũguo nĩ kiugo kĩa Ngai aiguire nĩ tũranyita andũ a Ngai twĩ hamwe kana nĩ tũkomire taha nĩ njũĩ ndionaga nja nyingĩ ngoragwo ndĩ nyiki
Haleluya. Nigucokerera laini ya 8. Haya. Na tondu wa uria kwamenyekete o mbere ati Ngai niagatua andu a ndurire athingu ni undu wa gwitikia ri ugai ameni. Maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro uria mwega. Maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro uria mwega o mbere. Makiuga atia? Makiuga atiri ndurire ciothe ni ikarathimwo ni undu waku, ni undu wa gwitikia. Ugituma Ibrahimu onekete muthingu ni undu wa gwitikia na kuigua horo na kuwitikia na kuwitikira akihunjirio ni kiugo kia Ngai na agitikia tondu ari ithe wa witikio. Akirwo ndurire ciothe ni irirathimagwo ni tondu waku. Ndurire ciothe ni ikarathimwo ni tondu waku. Teke tuthome kamulini ga 9 na 10 unyitithanie. Ni undu wa uguo andu othe etikia ni marathimanagĩrio na Ibrahimu. Haleluya. Ucio wari mwitikia. Ugai ameni hau. Amuri andu aria othe marumagia maundu maria maathana ni watho maikaraga na kirumi ni gukorwo kwandikitwo kugwatwo ni kirumi ri ni mundu o wothe utarirumagia maundu mothe maria maandike ibuku-ini ria watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Mwathani arokuiguirira tha. Ngai witu arotuteithia. Kwenda tukinye verse 14. Na riri undu uyu ni mumenyeku wega, iyo ni verse 11, ati gutire mundu ungitiwo muthingu mbere ya Ngai ni undu wa uria arumagia watho. Ni undu ni kwandikitwo atiri mundu uria muthingu agaturio muoyo ni undu wa gwitikia. Haya, verse 12. Naguo watho ndumanite na witikio, no riri kwandikitwo maundu ma watho ni agaturio muoyo nimo. Kristo ni atukurire hari kirumi kiria kiumanite na watho ni undu wa uria agwatirwo ni kirumi kiu ithenya ritu, nigetha ni gukorwo kwandikitwo mundu uria ucuritio muti iguru ni murume, nigetha kirathimo kiria Ibrahimu arathimirwo nakio gikinyirire andu a ndurire iria ingi thiini wa Kristo Jesu, niguo ati ni undu wa gwitikia twamukire roho uria wiranirwo. Tutombe tukinyie hau turanie ciuria igiri ithatu. Mwanyita ati andu a Ngai? Tacoka kuri inyui. Ni muraigua? Agalatia muri oho? Mwiroho-ini? Muri witikio-ini wa Ngai? Babuloni rituikite gitumiro kia daimono. Na ndirakurire ndugakorwo na ihenya raini-ini iyo, ureke nguhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie, tondu ona tini nditongoragia ni roho mutheru. Na ndirakwira ni uhoro kurara kando, tondu kuiguika tari horo mubange, na ningwiraga uguo maingi. Ni kuri mabuku ngithoma uiguike tari ndemano winacio, na nangĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrara kwa mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondu wĩgirie andũ marĩme. Tokona mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku, thiĩ ũgũre waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene, na mundu mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku, mbara igũkorage gwaku.
tari thito tiri athuri bara itukoraga guku bara igukoraga gwaku no ndungithii kurutira urume kwene ndungithii kurutira urume kigongona-ini kiene ndungithii kurutira bara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo bara igukoraga kana nokuo umaga ugathii ugatwara bara kundu kungi tondu wi wa bara na andu a bara matirigaga tiga kureka itura rigwe ni tondu wa bara na kuga nie ndingihotwo wahotirwo tene tondu kuri roiga ndungihoterwo ti gwaku kuri roiga ndungihoterwo ti kwanyu ndungiruta bara uri nyumba yene uri bururi wa ugeni tondu ringi nduyu ngiurira ko na andu aria mari mabururi ma nanja ni mugwitikania nani ni mwitigirite kuna watho uria murumagirira watho naku mukaga Kenya mukamaka mugakora guku nginya kuruga matawa ni ukwena na kajo mzee hau munegere 50 no horo cio thire kuria waruga matawa ni kwandikirwo no gatumirwo biro. Bwana asifiwe sana. Tondu bururi wene ni uri watho no ngiuna watho wa bururi wene ni kudipotwo ungiuna watho uge ndukuriha igoti bururi wene kana ndukufail return icio aiya ugikora igoti-ini mwathani Ngai toro tuigwirira tondu wi bururi wene ndungihota gwathana uria ungiathana gwaku na ndungihota gwathana uria ungiathana kwanyu. Tariwe ndore maheaga andu uikaro tugituika ate ngohe uikaro ucoke gwakwa utuike ati roka hau kuruta thogithi ukaigagirira metha-ini uguo na ni uikaro nguhete na kinyatha gitune kiandikitwo haha uguo Kenya hakuna matata ni gukuingata twina kinyatha na kaveriti ka mang'ere na ni uikaro nguhete ngore uikarira hau uguo na kinyatha na gatishati hau kandikitwo Asano utaenda kwenu wikwene gia mitugo wikwene no nginya uikare na heshima no wi gwaku ri ona ugenda guikara ndithi no gukuria wi gwaku no wikwene fuata watho na waga kufuata watho ni ukuingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya uthamaki ndingiaga watho mwathani arogocwo tondu andu aria mamiwi ni aingi ona aria maramikararia ni aingi. Babuloni riambagiriria kugwa kahora kahora rituagwo gitumbiro kia ndaimono ni andu ira turahutiria hanini uhoro wa ngoma thungu na ni ngorire comment nyingi nikenaga riria mura comment na ngakena riria murahoera ngoro ino ya githiri uyu wa Waithira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni Ngai na ni nyendaga thayo nyendaga gikeno nyendaga wendani na wira uyu tige guthinikanio tiga guthinikania ngoro ici tureheirwo haha ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Njirigite guikaria andu thi ngimera tutire audience eri tuwe audience omwe na ndahuthirire ni mundiritu ngira andu tuhuthagira audience omwe uguo ndagekwo uru tondu hari undu ndonete
nĩ mandahũthĩrire nĩ mũndĩritũ kĩmũra tũhũthagĩra audience ũmwe na kũhũthĩra nĩ mũndĩritũ rĩrĩa mwambĩrĩria kana rĩrĩa mweka ũndũ wa gũthinĩkania ngoro ici agĩũka harĩ niĩ gũke mũtukanĩre agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ agĩthiĩ mũtukanĩre na nĩ audience ũmwe ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũmwe kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ngwatanĩro kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũrũmwe kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ wendo tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ mũndĩritũ gũkĩra arĩa angĩ tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ Priscilla gũkĩra arĩa angĩ aya nĩ andũ agima nĩ makũranĩte wega na magakũrana ũru haha hatirĩ mwana wa kĩroho ndũgecirie nĩ ũkũmislead andũ a Ngai ndũngĩhota ndũgecirie nĩ ũkũgũithia Babylon gĩthire ndũngĩmĩgũithia nĩ njaragia nĩ ndaraga andũ akwa mũririkane tũhũthagĩra audience ũmwe tondũ woro-inĩ yaku nĩ ndĩrespect kuona Priscilla woro-inĩ yakwa nĩ ndĩramwenda nĩ ndĩrenda nĩ mũndĩritũ ndahũthĩrire nĩ mũndĩritũ nĩ ndĩramwenda woro-inĩ yakwa ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũyũ na nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe ũrabatara wendo nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe ũrabatara ngwatanĩro nĩgetha kanitha ũyũ ndũgatuĩke ta Babylon rĩ ũrabatara kwĩnyihia ti kwĩgũthĩra andũ gĩthũri ũyũ wegũthĩra gĩthũri aroka harĩ niĩ ngenyihia kana agoka kũrĩ niĩ ngamwĩgũthĩra gĩthũri nawe ũkamwĩnyihĩria karĩmbĩka gũthiaga atĩ Babylon ĩ mũtego-inĩ na niĩ ndĩkũgwĩra mwena wako na ndĩkagwĩre mwena waku kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ nĩguo ndĩrenda kuga na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ ndikae gũthitangĩrwo Pilate kana etagwo Pilate kana etagwo ndũ Bwana asifiwe sana nĩ mũigua andũ a Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na Ngai witũ aromũhe ũmenyo na aromũhe ũtaũku mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai kanitha nĩwe ndũkagũithie Babylon mwĩrĩ ũcio waku tareke tũtue Babylon ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndamathia ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndaimono ndũkae kũreka ũgũithio nĩ Saitani Bwana asifiwe sana na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai ti ma gwĩkĩrwo ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ na mĩkararia na ndingũĩ no aingĩ ũigue no nyite rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ Jesũ witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ menyerera ndũkae kũgũithia Babylon menyerera ndũkae kũhaka Babylon gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono nĩ mbugũku ũguo nĩ igũ na kanitha-inĩ macũthagĩria makamenya na makoria ya nĩ maramenya kĩrĩa mareka akaritha mambaga kũmaka magaru atĩ moiga atĩa aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ Bwana asifiwe sana mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona na ngĩũ tũmaona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona-inĩ andũ mamakaga irumia kĩrĩ cia gwitũ kĩrabu
Illuminati cia gwitũ irabu-inĩ ma maka Kalidei mambaga kũmaka. Wamba kũmakia Kalidei, wewe mũmakia wa Kalidei. Atiki maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ manja ya itũra. Wamarehe Babuloni nĩ atuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtua ndaririu, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩna ũtheru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno, rĩu naniĩ tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire, tũgĩkirane ũguo tũrorane. Hallelujah. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria, I mean Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Galatia 3 rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti gwathwo wathirwo ũrĩa ũgwĩka, nĩ ũhoro ũyũ waiguire ũkĩũtaũkwo ũkĩwĩtĩkia, nawe ũkĩwĩgwatĩra. Na wona wetĩkia ũkĩambĩrĩria kwĩgwatĩra wĩtĩkio ũcio na gwĩka maũndũ na wĩtĩkio. Githĩ ndwakĩigua na wataũkwo Ibrahimu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie agĩtuo te mũthingu, naguo wĩtĩkio ũcio ũkĩrĩrwo ciĩranĩro agĩtuo ithe wa ũthingu. Na gwĩtuĩka ndũrĩrĩ ciothe irĩrathimagwo nĩ ũndũ wake. Na ikĩigua rĩngĩ tũkĩhoya tũkoiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka. Tau mũthĩ he mũthuri hoeire thibitarĩ, njĩtire Ngai wa Ibrahimu kũringana na thĩna ũrĩa ndarĩirie maita ta 7. Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Ibrahimu, ithe wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Andũ mena ruo na mena mathĩna, rekei tũtige kuma muoroto-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo. Akorwo twĩtĩirwo tũnyitĩrĩre ngoro ici igĩe na thayũ, tũcinyitĩrĩre na thayũ, no ti gũcithinĩkania kana tũhana ta tũracitharana. Ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩwe mũtongu mũno, nĩ mwena wakwa ũyũ. No, nĩ nini baya. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũtugi wothe mwega umaga kũrĩ Ngai wakwa. Ũheani wa indo nĩ Ngai wathanaga. Inyuĩ nĩ Ngai ũmũtũmaga nginya kũrĩ niĩ, na mũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Ũtũmagwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo nĩ kũigua waigua ũhoro na wawĩtĩkia ti watho rĩ, ndũkĩoe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Angĩkorwo nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkia rĩ, oya kĩbarĩ wĩtware. Hallelujah. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. We Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Werĩire Ibrahimu na ũkĩrĩra Jakubu. Isaka nĩ kuga woigire nĩ harĩ we mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, na niĩ ti niĩ njokanĩrĩirie andũ aya, nĩwe macokanagĩrĩria. Andũ arĩa mokaga kĩgongona-inĩ njatha-inĩ, arĩ monthly prayers, nĩwe metaga, ti gwathwo mathagwo, nĩ gwĩtwo metagwo nĩ wĩtĩkio wao. Andũ arĩa mokaga every Sunday kĩgongona-inĩ, nĩwe matũmaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai mwagĩrĩru, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wa igũrũ, thamaka wĩra-inĩ waku. Babuloni nĩ igũu na rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩa Theophilus gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega kĩgongona gĩkĩ kũrutĩrwo magongona matagĩrĩire na matarakũgocithia, magongona ma Akalidei na magongona ma ndũrĩrĩ. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũgambo ũyũ no ũcindanwo naguo gũkũ thĩ, no igũrũ ndũngĩcindanwo naguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Jehova ohora kĩrĩndĩ gĩaku kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũndini, kĩrĩa kĩohetwo nĩ igongona. Jehova magongona mothe mangĩkorwo manarutĩrwo andũ arĩa wananengera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matakũgocithagia, makuo handũ meciria, nĩ ndeganĩte namo. Igongona nĩ itheru rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩ itheru rĩa thakame rĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩno Babuloni ndĩkũgwa. Thĩ yothe ĩno Babuloni ya Theophilus ndĩgũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndamathia. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Nĩ nduĩte matua gũkwambararia mũno Ngai na gũkũnenehia mũno. Nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa, nĩ ũyũ wonja wakwa, no niĩ njũĩ wĩ Ngai, tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Niwe wangũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Niwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnengere andũ aya. Thĩinĩ yothe Babuloni nĩ ĩgwĩte, itũũra itũgĩru nĩ igũu, makanitha marĩa matũgĩru nĩ magũu. No Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke Babuloni itũ ĩgwe, na nĩyo Theophilus. Ndũkareke ĩthire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndũkareke wĩra ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ ndarega. Lathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte na nĩwe ũmetĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga na mbeca ciao. Jehova maririkane. Maririkane Ngai. Nĩ kũrĩ magarũrĩtwo meciria, nĩ kũrĩ magarũrĩtwo ngoro, no we irathimo ciaku ndũgarũrĩte. Irathimo, mbeca cia mũndũ no igarũrwo citwarwo harĩa irendwo, no kĩrathimo gĩaku ndũgarũraga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, tondũ ithuĩ tũtirĩ kũgarũrwo meciria, ithuĩ tũtirĩ gũcenjio ngoro, ithuĩ tũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ